Ndakugeithia muno rucini rwo muthe karibu sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV ne matanya makwa tele othe muratura muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga gwitu mwe muto majita Jenga wa boino muthenya ne juga ni thayo tondu cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa Gikuyu wa Ruma wega muno jaba ira riria mundu aruta wira na andu akenu na kwedo mundu ndono na ndagitari ono na konda ya rakwira ndagitari waka ethona tayo tichuru to uri akiria jo ase itonga kego kanire karugano o baichane barito bodo kodo kwega waka harekiri uguo akihitia ruhonge muti iguru akigwa akisama soti kugo ndaunekire mugongo riu njogwire haha muruthi ndwega ona aretu atia akahaga kemenya ndui mutingihota ngocoka okuo ringi aicoka kawacoka haria ichuria ringi agisama soti na gakihurira rihi riu ni ukwendo maundu mamwe waikira matonyo ukaugani adire no horo no ria murenda uga kujituma roho juu ni tolu ino the jekari must stress my friend lazima ni mundu ekirafu handu mukawa ine ino ithiagwo ni itonga ta ndagitari mundu agia gombo ni ajoinaga sports club na golf club mukora achungite no moteti achungi riu thithi urare metha-ini na ndagi ukadira ikara unde ugatiriri gakora muthuri akomete ndukamokerie okirare nogora ndapotia pondo ndikiwe nogorera guku ajira tondu haria toro anyitira hau naho njokaga ikorekea muthenya muthe Njenga tukibira kigo kia mwathani Luka 6:27 Luka 6:27 roiga atiriri no ngumwira atiriri inyue aria muthikiriirie oigo ndagitari endaga ithu cianyu na mwikaga wega aria mamuthoire endagai thu cianyu na mwikage wega aria mamuthoire ati nita kumaigirira makara mutwe mahiu to ikara tu ikara ihio ati no ngumwira atiriri inyue muthikiriirie endagai ithu cianyu na mwikage wega aria mamuthoire nurageithirio handu ndagereirio uguo urageithio muthuri tagwo Joseph Wainaina Kabaiko ni muri menyana akuria Eldoret na muthuri tagwo Engineer Oscar Sudi tukaire uguo ciara ciakwa na mundu angano aitukira kundu kwa muno thiko ici kundu ukuigwa ati urari golf club ona tikuga ati ni gucera uracerete ka uraingite na kandi ene ngugucia gatenga ikarathi ri na kundu mucemania na Engineer Oscar Sudi Engineer mugima Oscar Sudi na tucoke tuge atiriri Njenga andu tumendane na andu marakaruke na andu maria tukindu kimwe ni uru muno Njenga na njui macene njui ni kwa turaria muno ati Njenga turanegenaga ni undu wa mbura kwaga no kwa na ngaragu nene muno o hindi no kwagia mbura na kwagia na bothi matwambiririe koro hari Ngai arona ari runani karigwaya ni andu agithemba gani ni ruturiko wahuna na twiragwo wahuna humbiranda tukora kuikare tatu o uria kuri tuhoe na tucokerie Ngai ngatho nundu haria kuhana na ndagitari Kinothia Njenga ndagitari karibu sana asante sana turerio na Ngai tuguteithie tuna Njenga karibu sana asante sana yo introduction ne akoro hiyo muno especially wa mwita wa kahare kana wa mwita wa kahare
Okay. Asante sana. Ngeithie mwiroreri na mututhikiria haria hothe angikorwo na nginjokie ngatho ni undu wa gutwita ringi. Karibu. Na tukiupa andu aitu ni tukumateithia tondu nikio twi haha. Ni undu mwega muno. Yes. Ningi tuna daktari Jane Wakahe. Daktari, karibu sana. Asante sana, nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo gũkũ na ndageithia andũ arĩa othe matwĩroreire ndamera ũrĩa tũrauga nĩ Ngai ũtũhete ũhoti ũcio mwĩke o ũguo tũrauga tondũ tũtimũhenagia tũgeragia kũmwĩra marĩa mũbatiĩ gwĩka ma kũguna mwĩrĩ. Yes, so welcome. Asante. Thursday poleni nĩ kwagĩire mahoya na rĩu twanauga tũhoe no nginagia twagetera nginya ihoya rĩrĩngĩthira no na inyuĩ no twamũhoeire mũno na tũkĩra Ngai nĩ wega nĩ tũcokagia ngatho rĩrĩa twamwĩta na inyuĩ mũgetĩkĩra gũka tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aitũ. Rũciinĩ rũmwe tũrenda kwarĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo fibroids. Fibroids ona tũtarĩ tũranjia nĩ ndĩrona andũ already nĩ manjĩtie gũtũtũmĩra SMS no tũrĩmenya kiugo gĩa Gĩkũyũ tũgĩthianga. Watu wale atu tamude tuma challenge. Tuhai kiwa kia fibroids. Fibroids kana fibroids. Ni potato. Potato. Andu matwire. Na jenga tuli oho utanatonya hena mundu ajira atiriri. Daktari Jane Wakahe waingirari address women hari general hygiene. Yatumia mokaga niguo mumeke pap pap anga mumeke atiari. No meraga nado ikaira wega tamariri no kemariri ni head debate ireruta muno he tunyamu twitagwo tuthara mwaki umuthi wekara muna karata umuthi kuta iko ne okara muna karata zombe Gikuyu tuthara mwaki ni underwear Nado gaje ngumwire nikuri gathara mwaki. Na githara mwaki. Rĩu nĩ hena debate nene mũno ũtheru ũcio wa mũtumia na ndaiguire kĩarĩrĩrio koja nĩ arume ũtheru ũcio wa mũtumia na mwĩkĩrĩre wao wa nguo cia thĩinĩ nĩcio gathara mwaki he iretwo thong ndaigua arume maciarĩrĩirie mũno atĩ icio nĩcio irarehe ndwari nyingĩ thĩinĩ wa mĩciĩ na no makorwo makĩaria ma rĩu njari ũhoro wa atumia nĩ tũrũ nĩtũikĩra andũ kamaconokere no matwĩrĩte atĩ matihotete kũgetha wega enough atĩ wĩra itu nĩ wangatĩrĩro rĩu twakiuga general hygiene yatumia na reko twĩkabica handũ ingĩonia andũ anyway mutimia akĩtwo harĩ njĩra ya mũthamaki na njĩra wa mũthamaki rĩ njĩra ya mũthamaki nĩ ngitĩre mũno ĩgitagĩrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo lips nĩ mĩromo nĩ iromo kũrĩ tũmĩromo na mĩromo na kũrĩ kĩndũ kĩngĩ rĩu clitoris ndiũ ĩtagwo atĩa ĩyo rĩu njĩra ya mũthamaki ĩgitagĩrwo biũ nĩ tũromo tũngĩ tũnini twĩ thĩinĩ na kĩngĩ kĩnene kĩrĩ igũrũ ĩgacoka ĩkagitĩrwo nĩ njuĩrĩ no ĩmeraga kũu njuĩrĩ ya pubic hair so nĩ njĩra ngitĩre properly rĩu njĩra ya mũthamaki rĩ ĩnyitanĩte na nyũngũ ĩrĩa ĩkuaga mwana na nyũngũ kuma nyũngũ kinya matumbĩ-inĩ gũkĩra mũromo wa nyũngũ nĩ kũrutaga discharge nĩ ta ũrĩa maitho marĩraga so nacio nĩ irĩraga kĩndũ kĩao no kĩao ti ta maĩ nĩ kĩndũ kĩmatamata so kiumagĩra njĩra icio gĩkaikũrũkĩra kuma nyũngũ ya mũthamaki gĩgaikũrũka kuma nyũngũ gĩgathiĩra through cervix harĩa mũromo wa nyũngũ gĩgoka njĩra ya mũthamaki na kĩu nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ nĩ gĩteithagia mũthamaki kũingĩra tondu nĩ kĩndũ gĩtenderagia njĩra ya mũthamaki ũtendero ũcio yes so nĩ kĩndũ kĩbatiĩ gũkorwo kuo so mũirĩtu wothe ũkinyĩtie mĩaka ya kuona kahinda no takinyĩte menopause nĩ arĩ no tendero ũcio ũikũrũkaga alafu arĩ kĩndũ kĩngĩ haha kĩambĩrĩria kĩa njĩra ya mũthamaki rĩ harĩ tũindo tũngĩ tũrutaga kĩmira tũkahinya kĩmira tũgaikia na njĩra ya mũthamaki
angĩ nĩguo ahote gũtendera. So rĩu indo icio ciothe rĩ ciumaga na kũu thĩinĩ cigoka hake riumĩrĩro rĩa njĩra ya mũthamaki cirĩ gũkinya hau ĩ rĩu kaingĩ nĩ nyingĩ cikakĩra njĩra ya mũthamaki cigoka cikahumbĩra tũromo tũtũ tũnini. Ciahumbĩra tũtũ tũnini rĩ cigathiĩ kũrĩa gĩtagatĩ-inĩ gĩa tũtũ tũnini na marĩa manene. So much atĩ mũtumia no oke gwakwa kana kwa ndagĩtarĩ ũngĩ tũmwĩre tondũ tũgĩkata pap smear kana mũtumia wothe tũkĩrora ũciari tũroraga njĩra ya mũthamaki-inĩ. So rĩmwe nĩ mekaga magũrũ ũguo na niĩ ngaroria kĩogo na kũrĩa because wa mũrukĩ ũrĩa ũgũkũringa. Tondũ gĩtũmi mamira mau makuma na nja na makuma na thĩinĩ ti mathambie. In fact ndĩmeraga atĩ ndiũ ka mũrĩmi ona kana kanini ũrĩa kagĩaga manyamũ ma white gũkũ mamataganagĩrĩra ũguo gatathambĩtio wega nĩ nyina. Rĩu ũru wa wega wa kana kanini gatirĩ bacteria njũru no atimia agima rĩ nĩ marĩ rĩu bacteria. Rĩu bacteria cianyitana na kĩndũ kĩu kĩmira kĩu kĩrauma ĩ cigagĩtua mũrukĩ utangenda guthikiriria utangenda kunungira cigacoka cigatua maundu ma merũ ma white so that ungiruta na tissue uguo urirutaga indo cia white. So atimia makwenda magethamba na ndanaigua ngĩrwo atĩ matiethambaga na thabuni ndiũ methambaga nake makwenda magethamba na thabuni tondũ indo icio nĩ ta kĩmira kĩu nĩ ta kĩrĩ maguta. So ũngĩaga kũruta na thabuni gĩtingiuma atĩ mareka na tũmayaga na gwĩka atĩa nothing. Gĩkwenda ũgĩthambio na thabuni macoke harĩa iromo icio harĩ karomo kanini na kĩromo kĩnene gĩtagatĩ-inĩ kĩa iromo kau kanini na kĩnene na harĩa clitoris yumĩire na rũgongo mathambie properly. Mathambie atha ici kĩndũ kĩu kĩmatagĩrĩra gĩkoneka kĩndũ gĩcongi na kĩranunga ũru mũno kĩhera ona ti mũnugo nĩ kĩhera kĩũru. In fact kaingĩ na kaingĩ atimia ta acio mangĩthiĩ kĩoro maume kĩoro nĩ ũkũmenya kuma mũtimia ũtarĩ mũtheru kũu tondũ kũrĩ mũrukĩ wa ũtimia no ũcio ti wa ũtimia ũcio nĩ wa gĩko. So makwenda magethamba hau nja completely magũtũmĩra ta ndagĩka cigana twĩragwo gwĩthamba moko maya maitũ na njengarĩ tũbatiĩ gũtũmĩra ndagĩka ĩmwe mũtumia nake agĩthiĩ kana mũirĩtu mature woman for instance tondũ ũcio nĩ mũndũ ũkĩũĩ abatiĩ gũtũmĩra ihinda rĩigana atĩa gwĩthamba ihinda rĩnene ũrĩa mathaa marĩa mothe akũhũthĩra gwĩkumutha mwĩrĩ rĩ ahũthĩre gwĩkumutha na hau na nĩ ekumuthe na gũtũmĩra gũtũmĩra gĩtambaya fulano the same fulano ĩrĩa arekumutha nayo rĩ mwĩrĩ wake nĩ wake gũtirĩ handũ hahingĩirwo atĩ gĩkĩ gĩthambagia njĩra ya mũthamaki na gĩkĩ gĩthambagia ũthiũ. The whole body nĩ ĩmwe no nĩ athambie piũ kinyo nĩ atĩ nĩ gwathera gũthamba akĩroraga ndangĩona angĩhota gwĩkinyĩra kwĩona rĩ ndokaria ndagĩtarĩ gũtheka tũkuoneka tarĩ ndeto itarĩ njega ndangĩona no nĩ akwĩigua nĩ athera tarĩ ũngĩhiga maitho ithĩ ta ũgucie kĩromo gĩaku na ũthambie kanua ona kũmira. So nĩ akũigua nĩ akũnyita kĩromo athambie hau athambie kĩromo gĩkĩ kĩngĩ athambie hau athambie gwĩthamba maita maigana rũcinĩ hwaĩ-inĩ kana ũrĩa mũndũ agĩthamba aciarwo na rĩta rĩmwe nĩ rĩiganu as long as nĩethamba wega nĩ ethamba wega na atũmĩre thabuni mwega na atũmĩre thabuni ona wa kĩbandĩ ona kĩbandĩ nĩ agũthera gũtirĩ thabuni mũru no tukĩ na aya a maendeleo marenda kwendelea maendeleo mena indo metaga douching maratugia muno mwathiĩ kũndũ kaigua mwĩna gatap karĩa getagwo kabidet tap bidet nĩ kabidet nĩ ũkoĩ atĩ gaikagio kahũra njeti rĩu angĩ nĩ marĩtũmĩra indo ingĩ ũrĩigua cia douching na maũndũ marĩa mangĩ na tũraria ndeto ici tondũ tuikanĩtie na ithuĩ tukĩrĩ na process mũndũ no akũria ũramenyire maũndũ mau atĩa because tuikaranagia na andũ. Douching nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ waikia kĩndũ njĩra ya mũthamaki
nĩ wathambia njĩra ya mũthamaki ngũkinyĩte hakuga atĩrĩrĩ ũgũthambia gũkũ nja no njĩra ya mũthamaki ndĩthambagio ĩyo ona hanini nĩ ĩthambagia yo nyene nĩyo ĩthambagia indo icio ĩraruta rĩ nĩ gwĩthamba ĩrethamba ndĩthambagio self cleaning nĩ ta iniũrũ ona ithuĩ tũtikagia mũkinye iniũrũ ũguo noguo njĩra gũtũ andũ amwe nĩ maikagia but yes so njĩra ya mũthamaki ndĩthambagio njĩraga andũ kĩndũ kĩrĩa kĩingĩraga njĩra ya mũthamaki no mũthamaki ucio nĩ tutho wa mũthamaki gũtirĩ mũndũ ũngĩ mwĩtĩkĩrie kũingĩra njĩra ĩyo kana nĩ maĩ kana nĩ douche kũrĩ rĩmwe mũndũ angĩkorwo na maũndũ maingĩ na kũu thĩinĩ nerwo nĩ aheo prescriberwo nĩ ndagĩtarĩ douche no hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa tũgeretie kũhũrana na ndeto ici ingĩ ciothe twĩkaga cikarema tukona finally twike douche no douche ti kĩndũ gĩa gwĩka tuũmbĩtwo wega nĩ Ngai atimia in the sense atĩ nĩ tũhetwo bacteria ciĩtagwo lactobacilli cigitagĩra o ũguo gũkũ nja gũkũgitagĩrwo nĩ mĩromo na njuĩrĩ kũrĩa thĩinĩ kũgitagĩrwo nĩ lactobacilli so that hangĩingĩra kĩndũ kũu thĩinĩ rĩ kĩrĩagwo nĩcio nĩ ta thuraku cikaire kũu cietereire kĩrĩa gĩothe kũrangĩra kũu guothe rĩu ũngĩambĩrĩria kũnduci rĩ kana gwĩthamba na kũu na thabuni rĩ kana I mean thĩinĩ na thabuni kana na kĩndũ kĩngĩ ka gũikia maĩ rĩu nĩ wathambia icio bacteria icio ciĩtagwo lactobacilli nĩ waci-disorganize wacenjia pH ya waruta acid iria ituraga na wacinina na nĩkĩo in fact ta rĩu ũngĩigua atimia maratuĩka atĩ nĩ maragĩa mũrimũ twĩtaga candida yeast ũrĩa wa gwĩthũa angĩkira kũnyua antibiotic gĩkundi rĩ icio bacteria nĩ ciũragagwo nĩ antibiotic akambĩrĩria kũgĩa ĩyo yeast so twendaga mũno kũgitĩra icio lactobacilli cikare o ũguo irĩ gũtirĩ douching gũtirĩ gũthambia njĩra ya mũthamaki nĩ thambaga na ndĩngĩnunga kũrĩa kũnungaga nĩ mamira macio moka haha nja makaga gũthambio na kũu thĩinĩ njĩra ya mũthamaki ndĩnungaga ndagĩtarĩ Kĩnuthia ndukamake no tũthiĩte tondũ nĩkĩo tũramba waria ũhoro wa kĩrĩa gĩkoragwo kĩgitĩire njĩra ya mũthamaki auga he iromo tũromo tũnini he nene he njuĩrĩ na twanagĩa na conversation ĩno andũ njamba ya wĩra twarĩ nake rĩu hagagĩkinya handũ gũkenjwo gũkĩrĩ arĩa makĩanjirie kwenja na tukehera ũhoro wa kwenja rĩu kwĩna nyamũ ĩtagwo waxing kweheria njuĩrĩ ĩno bata wayo ũkoragwo wĩkĩ bata wa njuĩrĩ nĩ kũgirĩtĩra anything kĩngĩhurutĩka kĩingĩre so njuĩrĩ no wenje na harĩa rũgongo harĩa hakuhĩrĩirie nda no haha njĩra ya mũthamaki ĩrĩ hau ndũkenje at all ĩyo nĩyo the first guard kana nĩ kũhurutĩkire nda kana nĩ kũhurutĩkire rũkũngũ that's the first guard nĩwe gandaga hau nja ona ũtarĩ ũrakinya na kũrĩa iromo-inĩ so kwenja nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩyo guard nĩ wamba kũmĩeheria 1 2 nĩ atĩ ũrĩa nyonaga andũ makĩenja rĩ menjaga anga na tũnyoi menjaga gũtheria which is wrong korwo angĩigua njuĩrĩ nĩ ĩraihire mũno rĩ arenge kũrĩa igũrũ kũrĩa tiga haha njĩra ya mũthamaki ndaremagwo nĩ kũingĩra nĩ ũndũ wa njuĩrĩ hau ndĩkarengwo no angĩigua nĩ amũgia kũrĩa rũgongo rĩ no trim na magathĩ no anyihie ndakanine koguo ta twĩre atĩrĩ ndagĩtarĩ koguo Ngai akĩũmba mũtumia njuĩrĩ ĩno rĩ tiga nĩ maendeleo ma kisasa yarĩ na bata njuĩrĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩho na nĩkĩo njuĩrĩ nĩ ĩrĩ wĩra ũngĩ wa kũgitĩra tu kũgitĩra indo itikahurutĩke na kũu thĩinĩ na oiga as long as nĩ arethamba njuĩrĩ ndĩrĩ thĩna no in fact reke ngwĩre ũrĩa manjĩraga ndamũria menjire nĩkĩ makanjĩra atĩ my husband or my partner likes it that way ngamoria we nĩ arenjire yake that's the question I ask them ngero ehe no rarirwo wenje yaku nĩkĩ atĩ nĩguo nduĩke smooth na hygiene nĩguo marendaga ngamera ndũkenje rĩngĩ mwĩre wenja nake enje yake arĩa nao atĩ menjaga mwenjane ona rĩrĩa twenjagwo nderu ĩmwe rĩ
nĩ tũthakaga yes kana uko thutha are there women meja magĩaga na mathundo ndindaga ngĩthondeka atete infected rĩu gũtũra na gĩcika nĩ njuĩrĩ na njuĩrĩ citũ blacks do ithiaga cikoirĩte ũguo citithiaga straight so ũngĩmĩrenga ũguo rĩ harĩ ũndũ ĩkaga gathundo ĩgekaga thundo rĩu icio nĩ thundo ndehagĩrwo ningĩ kũmaruta thiaga kũmahe ndawa cia kũhaka tũthundo tũu nĩguo tũrĩkie rĩ nguo cia thĩinĩ is a debate mekĩre irĩkũ hihi nĩ mĩaka ka ĩtayundo igua icio iretwo nĩ Njenga thongs kana magĩtige thĩ gĩa biũ kana this will sound funny na kwĩna angĩ matekĩra na nĩ wega tũtheria atĩrĩrĩ twĩna Njenga nĩ gũthoma twaheo debate ĩno no nginya tweka nĩ masi masi no mũruti wĩra waura na mũthiĩ mũgeke research rĩu nĩ research tũuga atĩrĩrĩ meke maikare marĩ kana matarĩ megũikara atĩa korwo kwahoteka actually no maikare matarĩ koguo hatirĩ mahĩtia that is the best nginya wabici nginya mũgũnda rĩu rĩ twĩkagĩra ciĩkagĩrwo nĩguo ndũgakĩonia andũ njaga na ũngĩkorwo handũ ndũramaka kuonia andũ njaga rĩ ikara no nĩ nyonaga magĩgĩthiĩ kinya mbathi-inĩ matekĩrĩte na ti wega so tondũ no nginya mahithe njaga ĩno ĩ rĩu mabatiĩ gwĩkĩra thuruarĩ cia cotton rĩu ũrĩa twĩraga men mekĩre onao ira flow onao mekĩre kĩndũ gĩtarĩ very tight kĩa cotton nĩguo njĩra ya mũthamaki nĩendaga rĩera nĩendaga kũhuhia aeration yes na bacteria icio lactobacilli nĩ ciendaga kũgĩa oxygen in fact ũngĩgĩa bacteria ciĩtagwo gram negative citendaga oxygen na kũu gũkũrwara mũno so nĩ njĩra ya mũthamaki nĩ batiĩ kũhihia so ona njĩraga atimia wakinya gwaku mũciĩ if you ogo ndũrĩ mũndũ ũraconokera ikara thĩ na ũike magũrũ ũguo nĩguo njĩra ya mũthamaki ĩhuhie because it needs oxygen gwĩtagwo wĩyathi gwĩtagwo wĩyathi wĩyathi magĩe wĩyathi okay so tondũ no nginya ciĩkĩrwo nĩ ũndũ wa kũhitha njaga rĩu andũ mekĩre indo itarĩ nditũ indo cia cotton ikũrekereria rĩera rĩthire I mean rĩingĩre na matigekĩre panty liner tondũ njiguaga atĩ marekĩra panty liner nĩguo ĩnyitĩrĩre discharge nĩguo panty ndĩgathũke matigekĩre panty liner tondũ ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mahingĩrĩria rĩera kũingĩra na mahingĩrĩria rĩera kuma iragĩkĩrwo nĩ modern women that is wrong icio nĩ ikũmahe gram negative bacteria na kũu thĩinĩ koguo mekĩre thura ici thongs kana thongs tũtirĩ tũrakinya nĩ tũgũkinya mekĩre thurarĩ proper the mothers ciĩtagwo mothers union icio mekĩre icio mekĩre mothers union kana ũrĩ wa mĩaka 19 kana ũrĩ wa mĩaka 90 wĩkĩre mothers union size yaku yes okay rĩu reke tũthiĩ kwa thongs ĩkĩragĩra I think mũtaratara ũcio wa na mbere ĩkauma na mbere ĩgathira between the buttocks njĩra ya kĩoro nĩ kamũkwa kanyitithĩrĩirie wega njĩra ya kĩoro ĩrĩ bacteria E. coli rĩu nĩ waheo rũtha rwa kwambata na thongu ĩno waingĩrwo either vagina I mean njĩra ya mũthamaki kana waingĩra njĩra ya mathugumo so ndeto ici cia gũtindaga atĩ nĩ ndĩragĩa UTI rĩ it could be ũraruta na gũkũ thongu-inĩ na in fact ona nĩkĩo ona rĩrĩa atimia mena period tũmeraga waikara ta mathaa matatũ ũgacenjia pad yaku kana nĩ njuru kana ti njuru tondũ kũnyitithania njĩra ya kĩoro na mbere nĩ ũndũ ũtarĩ mwega kũnginya periods nĩ ikũrehe nĩ ikũrehe kĩndũ gĩothe gĩgwĩkĩrĩra hau nĩ gĩkũrehe pads so ũgakira ũgĩcenjagia every 3 hours ũkaruta yes every 3 hours nĩguo tũtiri I don't know ka nĩ uiguĩte atumia maikwĩra atĩ hĩndĩ ĩno marona kahinda kao ka mweri maita maingĩ nĩ magagũthiĩ wĩra makenda tu gũikara mataratũmĩra either citagwo tampons
kasita gwote kana pads makenda tu kuona kahinda kao ka mweri matohead no iguite ndeto icio ona gwe kambuni actually ihea mundu kahinda ka mweri kambuni one gwetekeretie thiko 2-3 mucii uhuruke tu we thambe kugea period ti undu wa bunomo undu nomo na mundu othe uri reproductive time kihinda gya kugea ciana utari na nda kana utaratumira indo ingi o mweri ni ari ona kahinda tutingirugamia matha tutingirugamia riwa ta Joshua ati ni undu wa period ni guka na in fact ona ndiwe magigika ati no ginya mamenyitirire na pad tondu urageita mathakame na ku ndi moyo ria thakame dead enungaga uru toko mari aiki kwao meci manungirire wario hihi anyway but there is atimia ni mekere pads ni mekere pads ketumoreri kenge pads ihana atia pads toko na marauga ngamekira ni marahea pads non-scented pads. Okay. Na mundu othe ongikira tampon tondu kuri andu maigua no ginya mekire tampon. No ginya again akamechenjia every 3 hours. One tari jiuru. Na tamponi ona tiga pad ino ya kunyitithania na mbere na thutha tamponi ikoragwo kuria thiini ikanyitirira thakame yo irauma na thakame yo raiteka ni nguo ikanyitirira thakame yo irauma next hari muromo wa nyungu ya mwana so wahota gwikora ati niwe ikirire bacteria tondu bacteria ni ikuria thakame no uraita tondu ni nguo ndire muoyo ni kurika ni bacteria ciambate cithie cigathukie nyungu ya mwana na cigathukie mikihere twaraga matumbe so generally urauga tia gwikia kindu ku yes korwo wahota kwa kuikia kindu kiu ndugaikie kundu ino vaginal cup iyo ni draigua ni retkirwo my own issue igikorwo ire handu irarekereria riera riingire ndikumind no igikorwo ni rahinga riera kuingira na kuuri ti kindu kiega tondu ageni uranyita thakame nguo handu hatari riera no njigua ni ire danaci gugu ngaigua ni ire turima twa kurekereria riera so I suppose dagitari no ukenyite ruthia muno no ria no ni dagitari tutikakuhure muno ri ni twathambia gwiciria njengari ni twaka justice njira muthamaki nake ahane atia kwa ndaike imwe arume nao atia general hygiene ya mundu ya muturume nake kiuria kiega muno na by the way dagitari die ndaigua such a very good explanation ya gutikira kia njira ya muthamaki die ndaigua that's in a very wega njira ikindirite maruta era muthaka muno wakio gya tubathe ndauga matigekire thongs no auga matigekire thongs no emphasize matigekire muturume angikora mundu wake ni arekira amwire ate ndamuhera uthoe magathia mirengarenge na mugurire ingi na mugurire thurari cia bata cia cotton so hari kiria gitikite na I think kiria andu magirwo ni kumenya ri ono tuike digital atia ono uthie wicirie we develop we urbanized atia mwire witu nducenjagia na nducenjagia azino gwa igwa digitari auga mundu uria wari githaka kagicoka tuika ikiria hunters and gatherers no we ithuĩ so hari gitumi kiria gituma muromo wothe uraingira na especially in Europe njira ya muthamaki ukona ikigitirwo ina open na njwiri ndiri gitumi tigarige kanua no kanua kone protected tondu ni kindu gigiuka kiambe kirugamio so hari especially arume number 1 kindu kiria kiega na kiria kiagirwo ni kumenya ni ati arume ni twagirwo ni gukorwo na ithuĩ twina good hygiene kindu kia mbere perfumes no wonaga arume makihuthira deodorants kanjia kuhuthira kona guku njira-ini ya in the pubic area makanjia kuhaka na perfumes na ki matiagirire perfumes icio nicio kaikoraga the normal flora area yagirwo ni gukorwo ngothi-ini na nikio kuona ringi mundu me ukaigua ni aranjia kugia na itching joke itch tinea cruris ukaigua ni aranjia gwithwa turagethwaga muhuko turagethwaga na maundu ta macio unlike mutumia mundu me angenda kwenja no eje no to nginya
tondu njira yake imo ni protected gukira njira ya mutumia as in age na ungirora urethra ga tube karia kaigire karuta mathugumo ri kau ni kanene na nikio wonaga mundurume ni hinya kugia na urinary tract infection kindu kingihoteka although ngiuga ni ndirauga cultural barriers cia mundu angikorwo culture ni mugiritie ri ndire na thina no kungihoteka circumcision ya mundurume kana kurua kwa mundurume ni kumuteithagia muno tondu ngothi yo ekoragwo ni igaga infections na ni rehaga thina even especially ni kwanonekana ku increase chances na cia mirimu ta HIV so kurua ni kwega hari kuyoga just ni kwega ogo nditarega kanyamu karia wiyoga nako kuma mutwe kuharuruka ri gakonia wiyoge wega na ndugatinde ate at least ukiga ate haha no nginya wike atia na acoke mutumia eyogaga kuma mbere acoketie na thutha etigo mundurume no eyoge anyhow but in any way injuo the cover wiyoge umite na mbere ocokete na thutha tondu bacteria iria ndurenda kwenjari ni ngoragwo ndi very tondu gutuikaga ati athuri maikare ta mau kungihoteka it's better no magitrim njuiri atocio niguo mau in remembrance ati tukiririkana mau solidarity gutrim ri ni kwega na gutrim ri ni kuga angihuthira kindu njuiri we gutigara nini ri ni wega kiria kiuru ni kurenga na waxing tondu thina wako wax ri kuria ugekira ikaguthwo ri njuiri orame disrupt kuma haria yumite kuma gitina na kuma hau gitina wanja ku disrupt ri no ahingura ngothi iyo na handu hau he bacteria nyinge muno and as daktari iga andu amatura methwaga na matura magiaga infections hau kindu kiria kiguona ni kuhuthira chemicals wahota kuona shaving cream kira hau maje kuhuthira cream icio nacio ni irritateaga ngothi iyo na cia irritate ngothi iyo mundu ni akoragwo at risk ya kugia na infections so ingiuga kungihoteka ni turimwo na turimwo ndura interact na ngothi ndurahutia ngothi na especially ona kone kwenda kukimitiga uguo ri ni agitige there is no nakoragwo higitwo ne ngaiki yake hau basically haria tumia na kwero ni ndagitari kwa mutumia irona ya mundurume hari mundurume tene ri tutiekiraga nguo na so ono ngithiurore hari futures wagiaga kumenya where are we in our development so human growth and development yes ungiona mundu uramukura njuiri hau ri ni kuonania already secondary characteristics yake ni cingirite so ti mwana okay so to me ngirora ndiciragia njuiri uyu undu ungi hau hari mundu metiga gukwika atia tondu hormones iria teta testosterone cia ingirari among maundu mari tuteithagia ni njuiri ngikora njuiri guku igakora guku na igakora hau so to me I think ni in the past yari moso gutuonania mundu rume ucio ni akinya na uga ethambe cia njegeke ni akwenja cia njegeke angihota no eje no itigage kwenjwo no ikururagwo igakururwo na uru agukururwo ku kunene ri haha njira-ini ya hari muthamaki-ini ri na hari njegeke ri ni handu hakoragwo hena giko kingi muno no matter how clean mundu areciria ri hena bacteria cikaraga hau na ngothi iyo ikoragwo i moist na so ungithie wanjie gukurura hau na kuhuthira waxing na kuhuthira nyamu icio ta cita tunyui tu blades icio gukurura hau ri mundu egutura na mahuha mundu egutura na infections na ira deodorant tondu kwina andu ati mahakaga deodorant na makoma mahuha ku gutire mundu tari munungo wake wede kana ndwende pheromones icio the nituri so ni ndiwe niki I personally dihakaga to dicietikitie ndutumagira perfume ni nditumagira na natigukira mu nigukira tikuremwo ngietha no ngure nginya ya goro no nie ndire ndahuthira perfumes na ndiciendete tondu mwiri waku wigi uria umbitwo tutie mundu tanungaga na itigiragia action no thigine ni addiction of some kind nigututonya hari discussion yitu yo mothe tukitongorwo ni njengari thurari cia thiini very good kuma tuhi kuma kahi ni gaciarwo igaka hindi na diaper tene ithu twakiohagwo na nathi no ko masene juda na korana nathi na tuohagwo tugithie sande kana mugithie thoko hindi ungi tuikaraga twina wiyai kitatu kinene kahi gaka ni gaciarwo diaper ciatia karikira ngui hana atia mundu merikira nguo cia thiini hana all nginya kumicihura nginya mihuri very good just ta mutumia ri kungihoteka thurari cia thiini cia cotton ni njega
tondu wega wa thuruari cia thiini cotton ni material njega ni absorbaga thigino na maundu ta macio. Ino discussion ikoragwo very controversial, especially ungiaria na andu na ungithikiriria andu. One thing ni njiraga mundu ni atiriri, angikorwo wi mundu very active, ringi ni uthakaga mathako, ni utengeraga, ni urakorwo ringi nduthi-ini ri, wikire underwear kuhold testes icio wega. Na the reason ni ati ungikira boxer, na ni nyonaga andu aingi kuria rwaka magiuka ni ndu wa gwikiraga boxer, ni ikoragwo ikiguthwo to mundu agitengera iraruga mwena itire kindu kiracinyitirira. Mundu agithie guthaka mubira nikio gitumaga wone ona professional athletes kana even bikers ni gwikiraga nyamu icio cia kuhold no during the active time ikira either briefs kana underwear ici wonaga tight kuhold testes wega tondu wona wacirekereria ni ikuguthaguthwo. Number 2, warikio korwo no warikio activity ciaku ri no wikire boxer ona no ukome nayo, gukoma ona no ukome njaga urekererie itawo tubeless no ukome tubeless no ukome tubeless urekererie at least kugie na perfusion, kugie na riera riraingira hau. Kiria itari believe ni rimwe ni ukoraga andu ringi mundu uyu ri arekira underwear igire ithatu. There are people wekiraga tight na no nginya ekire na ekire mubuto ti wega tondu ndurahe irio ekige na riera no nginya rikorwo rigi circulate hau tondu ni uguthukia bacteria iria ci area during the pubic areas. Tena urugari wa gwikirira nguo ici nyingi cia underwear ri ni uthukagia testes na sperms tondu testes ciumbitwo cikare nja ya mwiri. In the fact that kamuhuko kau niko thermostat niko karegulate temperature na ciagirwo ni gukorwo 1 degree lower the body temperature. So wajia gucinyita ucihure ucicokaniririe no ciikire nguo nyingi ri it has been shown ni affectaga fertility ya mundu rume. Ndagitari wenda gutwira tutitiganu na thenge That is best. Is it? It's best. Ndio wega kwira andu why tondu hari aikoro guo ni nginya nyamu cia githaka me no kwenda kuja hati utiganu. It's only that we are civilized. We are only civilized. We think we are civilized. It's only that we think we are civilized actually. No ngirora haria tukinyite ri it's actually ni ona right now no nyende study ciekwo tondu the prefrontal cortex area iteithagiriria gutuika na umundu ri ni ndirona terathie thirite uria turatuika civilized tondu iyo niyo ni part ya brain area iyo noyo twituheaga umundu. Ungirora nyamu ciothe ici ingi survivaga na survival instinct etiguo no ngirora mundu heka umundu gokana kaundu kautikega no if the recent past maundu maria mareko even if the most educated people andu aria exposed people ni ndirona tugicoka umundu. So we think we are civilized but direciria we are civilized gukira nyamu but tuikare ta oguo ta thega ci exposed ni ndu wa niguo tutiri hari twatongari na njengari tujoinaga irafu. Yes. The steam bath. Tukara kuta takeria na sauna jaga kwero kuri urugari ati urugari ucio ni wa thati arume ni muru muno. Urugari ucio ni muru. By the way urugari ucio wa sauna kana ona icio steam bath kana hot bath ni muru muno ndwagiriirwo ni kuingirwo ni mundu utarikitio ciari nawe mundu utarikitio ciari ndagirire kuingira indo icio cia steam bath sauna ni njuru muno anake aria turakora nao ku ni ukuriuraga marani no ciari wa account age idore uramukora ku ithindi gada kwira tutire we think we are tutire we are just actually thutha turacoka mundu wothe wona waingira ku kiria gikaga ri sperms ni gukua ikuaga uragaga sperms ciaku tondu sperms ici wacicina urugari ucio itihotaga kundiru naguo hatugire gonad cikare nja wa mwiri ucuha no ngithio murore hindi we ko icuhite igacuha gutire inji ngithie ndweru kuruka riu ucio riu niwe mundu afana ucio riu arigitwo ona kaba uria uri iracuha ni gukaya irakaya. It's too much. Riu andu aya tondu na magikaraga matari ona kiri urugari ucio kiria wikaga uthiaga ugacigutha sperms icio ri two things can happen. One ni gukua igukua na the other thing no cause mutations. Waje gwikora ni undu igikore ona drug ya ciana kana ona ciana irio rage is not the best. Kiri ngiuga ni ati one mutumia wohete nda ndakana igire either jacuzzi kana igire ku steam bath icio rugari-ini icio ndagirirwo mundurume wothe kana mutumia wothe wi thina wa mwiri
ndakanaingĩre atetĩkĩrĩtio nĩ ndagĩtarĩ wake, na especially mũndũ wĩ thĩna wa ngoro. Na thĩna wa ngoro nĩ twĩciragia atĩ no mũndũ ũrathiĩ gũthĩnjwo ngoro, nginya pressure kana mũndũ wĩ thĩna wa kũhuhia. Na mũndũrũme wothe in their normal mind aramenya ndirĩkĩtie gũciara, aingĩra hau ona ũngĩgathoma kanyamũ kau keragwo enter at your own risk. Ndũngĩthita andũ acio yandĩkĩtwo enter at your own risk. Ũngĩkwĩra kũu ndũngĩthita kĩrabu kĩu ũrauga mena mbeca, kĩrabu gĩkoragwo kĩ waiver atĩ we waingĩra kũu shauri yako. Okay, ndugu tutirihe biuri kahe gaka ri kari oho Njenga Ndaipa niguo kari gituika riu kimundu ta ndagitari ni gaciarwo kahi na no akemberia kuga ni kambiria gakinya puberty Ndaipa napi niki kiega niguo undurume wako rangirwo. One, the good thing na Ngai uria tumbite ri mwana mundu aciarwo ri njira ya uciari kana testis kana ovary haria atumia ri ikoragwo ihoreretio. So kana kabona kangĩoho Ndaipa kana koho na feri, the system ni giru ni dormant. Rĩu thĩna wanjagia gũka especially twanjia gũkinya puberty tondũ cianjia. The other thing kana kau gacekwo tondu wona gaga gũcekwo testis icio ingĩkorwo itaumĩte mũhuko-inĩ cithi kũrĩa mũhuko-inĩ ri during that phase nĩ kagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ cithũkagia testis one nĩ ithũkagia hano karoragwo nĩ cũwe nĩko gacũgagio gũciũrio kũrorwo na rĩu no agĩthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ pediatrician arorwo. Rĩu ona cũcũ arĩa twĩnao thikũ ici rĩ ũngĩrora rĩu andũ maretwo cũcũ in their 40s rĩ ti aingĩ mena ona matirĩ na kĩrĩra kĩu kĩa ũgĩkũyũ, so twarĩra ndagĩtarĩ agũcekere. The other thing kana kerohwo na fĩrĩ kũngĩhoteka ni wega muno rimwe kiria kaigwo kana ke nyumba ri gakohorwo na facio gaikara uguo area wekorwo karekererio nja na na facio ri riu nja ni kurito tondu ni andu aingi maraikara ngorofa kuu ni gukuritoha but kungihoteka na facio ri icenjio regularly ni rimwe ihundagwo nginya na feo ni nditu kwi mwana onage ni teragucia mwana ne diapers icenjio niguo area tomanjia kugia nyamu twita diaper rash ni kwanjia kurehera mwana ucio thina. Njenga kiu makirira 101 kimwe kiu makirira ni address iria tugetirire hau twambe tuikirie twambe tuwe me home twambe tuikirie me home tondu wa riri kiu ni kiarito hana no ndona guko nginya andu makiuria ciuria ndikiru muno tondu naguo twiciragia Sodom irari muthenya ungi turamikara ona riu it's still going on ukaigua andũ mekwenda kũgera njĩra ya mũthamaki mekwenda nyingĩ marameta njĩra ĩno ya kĩoro ũkaigua kwĩna maũndũ maingĩ mũno homosexuality maũndũ mena magigi mũno marahanĩka na nĩtũramona ona ndĩrona andũ haha makĩũrania ndeto icio koguo nĩtũgũcaria mũthenya wa kahe ndagĩtarĩ tũke twarĩrĩrie ndeto icio mũno haha itabarira yake muri. Asante sana inyuothe murathie na mbere na gutwandikira SMS cianyu ni ndaciona ni nyingi kwe mundu roria fibroids akauga kana fibroids mundu angigia munyinyi ungigia mwana kana nĩcigũthira. Niulizie daktari amesema tuoge na soap, though watu wenye hukuja kwa shule kufunza wasichana huwa wanasema mtu hafai kuoga huko na soap. Kuna ndo mena irira nyingi muno jagandu njoru marathi kuthomithia. Ucio ngakauga Njenga mimi natoa discharge inanuka vibaya sana, what can I do? And back then I was told that I have PID. Niulizia if it can affect my fertility because nimejaribu kupata mtoto na bado sipati. Ucio ngenaka kuga good morning Kimode, thank you very much for the topic. Please ask daktari if when you get fibroids you can become barren. My wife had fibroids when she was young. We have looked for a child na tumeshindwa. Please help. Nisio ciuria murathi na mbere na kuria igire inyanya niyo namba itu ya SMS. Asante sana nyothe murathi na mbere na kuria ciuria cianyu. Tuikiria coke kaida atari kunene.
no, kila kitu. Tapki special. Introducing Tapki in Kamba. Tapki, kwani ramba koyu? Kumalo kaya tuselewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Tapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu, ekatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda omwewa, na ndikwenda ya nalusi yeno. Ntakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Tapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Chitagwo Shiro wa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ Girigiri hakuhĩ na Rangaraga town. Plot ici nĩ cia 50 by 100 na cihutĩtie bara ĩno ya kuma Rangaraga gũthiĩ Mũrũngarũ. Nĩ ready to build tondũ kwĩna thitima, kwĩna maĩ na nĩ kũndũ gwake mũno. Tũriganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twĩna phase 4. Ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaraga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500 warĩ cash na wale na installment ne 550. Site visit ne every Saturday. Tuhurire thimu namba 0720 76 9999. Ano tuchere office-ini citu Kiambu Town. Ewama Properties Limited. Muthigi witu ne kwihokeka. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tũkaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Uhoro Mrs. Dave. Nindaka na nego koigwa. Uria gatwika fatha-inĩ wa muiretu wakwa ni ahurira thimo ni njuwe kwina undu mwega. Ndona andu othe maikarite haha metha-inĩ na nĩkĩ we wikarite hakuhĩ na kĩgongona? Nĩ tondũ eno. Ati? Tata, no gwĩkĩrĩria bakũri-inĩ. Ndũkamakio nĩ maũndũ macio kavia. Niĩ rĩu nĩ ngũkũhe sari yakwa. Wĩna ma? Ĩni. Most rĩrĩa tũrathondeka ironda ici na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ihone nĩ twambaga tũka maintain moisture. Kĩronda no nginya kĩambe gĩkorwo kĩna moisture nĩgetha kĩhone. Woka kwĩ mũrĩithi no nginya athambie kĩronda gĩkĩ. Andũ aingĩ mahurahuraga kĩronda gĩgekĩrwo ndawa ũkainũka. Kĩronda gĩkĩ no nginya kĩambe gĩkwo nyamũ ĩtagwo debridement. Debridement nĩ ga surgical procedure kanini. Santi sana nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ no amera tampons matigane nacio mangĩhota nĩ marahũthĩra nyamũ icio na njĩra njũru waganu mũru mũno, especially mũndũ ũrenda gũkorwo nona mena ndini nĩ kwĩ ndini ciĩgĩrĩtie ũnyui wa njohi na mũndũ no arenda kũmenywo so akamĩrikia njohi-inĩ akamĩtonyia na kũu gathie direct inject no tutigũkĩaria mũno tondũ twĩ television-inĩ andũ matigathiĩ gwĩka matikanjie ku experiment. Ndagĩtarĩ Kĩnuthia, by the time mũndũ ũgũka wĩna fibroids ũgĩkamũtũma tondũ nĩ nyendaga mũno kwanjia nawe tondũ we nĩ ũrĩmenya mũndũ ũyũ ti kũmĩrwaro kana ti kũibara ibada mũndũ ũyũ ti nde nayo kana kuohanda mũndũ ũyũ nĩ fibroids ĩkũringana na makinya marĩa wakinya nĩguo ũcoke ũmũtũme kwĩ wakahe marĩrĩa megũka harĩa St Peter and Anne nĩkĩ ũrona kaingĩ? Asante sana. Fibroid twambe tuge nĩ wĩimbo
wa njira ya ciari ya nyungu ya mwana ona na ringi ni maumaga even nja ya nyungu ya mwana na ni wimbo uka kuri atumia na muno atumia iru ni more predisposed gukorwo makigia wimbo uyu gukira thungu na wimbo uyu ti cancer na ndutwika cancer wimbo uyu ri kaingi nduri dariri especially andu aingi ni maturaga nayo na matikona dariri na matikamenya kiria moka kumenya ni ati mahota over time maje gukorwo ringi period ciao ni ndito muno matua kugia na period mara bleed ginya makaje kugia na kindu titaga anemia magacoka makorwo hindi iria mena kahinda kao ka mweri ri ni maraturwo muno andu aya ni manjagia guturwo ni pelvic ukaigua magikwira ni maromerwo ni kioro magakwira ni maragia na thina wa mathugumo guthuguma kaingi tondu ringi wimbo ucio ni uthire haria pelvic ni kana nda ya thi wanja kuhihinya thungi na wanja kuhihinya njira ya kioro na so andu aya moka ri kaige na ringi niguo magikwira even period cia ithiaga o no hau gatagataini ni marajia go sport na moka ri ni twanjagia ringi ugakiamba gukirora indo simple the one no wakirora mathugumo ukirora kana makiri na nda kana makiri na infection na ukirora thakame ni undu wa anemia to ni twi mutumia agiaja ku bleed muno ri thakame thie thi ri ni ari ore murimu wa ngoro na nyingi nitukianjagia kuhura iria tuhuraga muno na most of the diagnostic test iria ikagwo kumenya kana mena cio ni nyamu itagwo pelvic ultrasound kana scan na facilities nyingi cieneo wona wa mionari ni ikoragwo basically twa miona ni yendaga kamenyekera umako tondu angikorwo ringi kana thiini wa thiini wa nyungu kana ija nyungu na igana atia na haria ikarite kangikorwo ni kanini ri then kaingi ni mukwaria horo wa conservative approach na gikorwo ni anene hari ni tumatumagira gynecologist ndagitari wa kahe tondu ni kuri kirira kiingi nyonete njenga especially arwaru nyonete ingi na wala turaria no arwaru ya thom ni andu mena exposure mundu ya gathie na ku farafara akerwo uhoro wa ati dawa iranyuo niguo ati inine fibroids iciamete iria meheo mukaigwa mundu aroka kwirite ngeretie dawa nyingi muno gucinina na itiradeithia number 2 ugakora mundu na kukirira heirwo ero ati ni family planning irarehe fibroids ici well we know mangegia fibroids ici na mara bleed muno ri family planning no ihuthike na tiria tutoi tiria mahuthagira nako iria conventional family planning no ihuthike guteithiriria ku bleed guku ugakora gakirwo aciare muno ugakora mundu orurire acaririe tondu arageria kurora hihi kana no agie mwana tuigua ati fibroids ici thire so ni hari ithui na hari from a primary care perspective ri twamona twatuiria na twathikiriria history twamidiagnose na history MRI no gike no icoka igiti cikagwo ni ndagitari tondu ni gynecologist ungigagikinya ku ni nio mego gikinya gucika ko ni necessary ri tuthiaga riu tukamanengereria ndagitari riu kuma hau ri ni ndagitari riu decide egwika atia na murwaru tondu risk factors ni icio twiga mundu ni muiru ringi ni anjiria periods tene kana ni cigaikara muno na na tutiendaga guciona hari mutumia ukinyite menopause tatwirate ndagitari sore gucokia na thutha health seeking behavior mundu oka atauta maingi he mundu tira dokita wa makuha kuria thaya tariu mutumia angiuma hau kagonye athie health center no utumire oguo naked eye wona fibroids asa ndungihota okatu niki kingituma uge atiriri wao kwina possibility mutumia na fibroids bwa number 1 ona dukanende kwiciria no umihutie to ni kuri ciana ne hamuno ngimihutia nigua fando heiti ukajia kuigua ni ta mundu ina nda na ndari na ndari dukanende nduri ndungi okari okoguri igithuri ungimuro guku no one uyu kana kumuhutia noga history kana ni maundu maria egukakiuga araigwa what happens ni atiriri walk away history jagari kurora murwaru na guthikiriria history kindu gioteithagia tu ni kindu twitaga suspicion index ya kwigatuika high ati we ahota guko ena fibroids no the only way to diagnose is just either ultrasound kana MRI kana CT but ultrasound ni origiuga haha muno tondu ndungirora umenye fibroids ni akuga ni arario ni nda
tondu agioka gwaku niguo mutume kwa kae to tuma gwaku to ingire kwa kae nioka akwira atia kaingioka akwira ni atia araigua kaingire ona matiukaga na dariri rĩngĩ ona no oke ndaragia ciana kaingĩ aingĩ matirĩ dariri ndarohanda na arĩ na mũndũrũme haha na so ona kĩrĩa ũkũmenyita nĩ kũmenyita incidentally na ultrasound uge hey na by the way koguo no amwĩra atĩrĩrĩ kũringana ũguo ndaigua rĩ ndihũrwo ultrasound yes akoda rĩa hũrwo mũndũ tohaga nda nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhũrwo ultrasound yagiuka ena nda nene na ndohete nda then rĩu ĩyo even suspicious ĩkoragwo yagĩrĩirwo ona ũĩ nĩyo still ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩra mũndũ nĩ fibroids wagĩrĩirwo nĩ kũhũra mbica na kana heavy bleeding ate arona kahinda gatarathira mbica tondu nĩ ũgũ bleeding nĩ ũgũgĩka pap smear ũkĩrore kana hihi akĩrĩ na cancer ya cervix to no ĩgĩũke nĩ ũgũgĩcoka ũkĩrore kana akĩrĩ na infection na maũndũ ta macio na hormones no ũkĩrore few ones no mbica is not a substitution mũndũ wothe kũmwandĩkĩra tũtawa ũguo mwĩre tambothio merie tũtũĩ ugoka thutha wa ciumia igĩrĩ ndwagĩrĩirwo ona niĩ ndirĩ ndandĩkĩra ũngĩũka wanjie first of all simple amba wake pregnancy test any bleeding test agwata urine nĩ mathugumo na no gĩceke thakame-inĩ but mũtumia wothe woka nĩ complain ya bleeding ona akũhenie ndarĩ mũthuri nĩ anyuaga family planning ndarĩ ona akwĩre ti gũkũhenia akwĩre where you trust yourself so any bleeding ndukanandikire mundu ndawa never ever kugeria kwandika ndawa utamenyete iroka niki one ni agirirwo ni gucekwa mathugumo tukicwe ndakire na yũngĩkorwo ara bleed tondu na ectopic pregnancy umurekereria thie ndawa icio no ine gũgĩkua ndeko ndikara kahinda karaihu ĩyo ya mico no gũkua rĩu gĩoka haha rĩu rĩ ũkwandĩka marũa mahana atĩa nĩguo rĩu rĩrĩ rĩu twehere St Peters and Nuns tuthie kuri Nairobi hospital kuri ndagitari wa kahe what will be the referral ne ate ukwandika ukumwira ate basically ugituma kuri ndagitari wa kahe haha ri is first of all wagiro ni kwamba kumwira murwaru no amyaka igana murwaru uyu ri ni ari ciana kana ni ari agia miscarriage period ciake ni regular then murwaru uyu ri wikite ithimi iriko na so hena fairo haha tiri atu urauga wagĩrĩirwo nĩ kũmũnengera fairo icio ciothe karatathi gothe ũmũnengere athie nacio kũrĩ ndagĩtarĩ tondũ ona na rĩu werekeire mũtũmarie kũrĩ ndagĩtarĩ yothe wagĩrĩirwo nĩ kũmĩ-summarize na you know the problem is andũ arĩa wakiri ũngĩmũnengera fairo ya igana hĩndĩ gũkĩire rĩ nĩ mombĩtwo wega gũthiĩ bĩnji but ũngĩrora you know healthcare professionals rĩ nĩ mendaga kũnyihĩrio ndeto tiga ũtinda ũkĩmũhe ndeto cianjirie cia cũcũ wao kana kĩ all you need to do in a few sentence mwĩre wa mũtũma nĩkĩ yanjirie rĩ nĩ arĩ period nĩ arĩ ciana wĩkĩte ithimi irĩkũ kawako kwĩna tũtawa muhete na idawa irio muhete very true dawa irio muhete then all of a sudden document icio ri ciatachwo na if you bed ria nyona murwaru uratumwo na facility ni yarega na lab na indo what happens wa subject murwaru ucio athio ne specialist na ti ndu wa ndagitari ki tondu ngi maugaga hindu magoko na tondu ni arenda mbeca no ugucokerwo test iria ciothe wakirwo kuma dispensary ya Ngorongo uka gwitũ nginya rĩu iria ndagĩtarĩ ekwendaga but if the facility iria ndagĩtarĩ mũrwaru yonirwo yuma conscious ya mũrwaru rĩ ĩmũnengere ndagĩtarĩ ici rĩ harĩ ũndũ ona ndagĩtarĩ angĩcirora mwĩre tũtigwĩka ingĩ given this nĩ tũthiũ kana twĩkĩo kana twĩke atĩa so ũkĩriba mũndũ na ũtonĩ ũribaga na ribaro letter ĩrakũhe detailed information na mũno especially tarĩu ta haha ũhoro wa kũ-bleed nĩguo ndagĩtarĩ akĩmenye rĩ thakame hiana atĩa ena nda you know periods ikoragwo hiana atĩa then all of a sudden irie ciothe kũrĩ ndagĩtarĩ tũrarĩkania nawe na ndikwenda kuga nĩ kwagana no maregaga na medical report ya mũndũ are you aware it's your right atendreda nĩ ndona nĩ ũrathiũrũrũkia na ndenda kũ seek another opinion elsewhere ukona ta mũgũthiũrũrũkania na ndagĩtarĩ kana health center kana facility akarega na report yo ragweta ndagĩrĩirwo actually ũngĩrora rights cia mũrwaru rĩ rights cia mũrwaru ĩmwe nĩ access to the medical report ũngĩrora kũndũ ta US medical report yaku ĩkoragwo thimũ-inĩ
actually ngiuria andu aingi maheagwo poto eka download lab ciaku wethie kuria guthie so ndwagirirwo ni kurega it's matter of conscious lab cia murwaru test cia murwaru pathology ya murwaru dawa wana muhe munengere so request ni ufatie kunengerwo wagirirwo kunengerwo it's right ugutuma directly kuri wakaheka nini nguhehenga fairo yakwa ningithie kuri waka ni wa privacy ya murwaru ri na ni undu wa gutwika responsibility umekirie remember he kindu twitaga riri medical legal ndiagirwo ni gutumira ndigitari njagirwo ni gukune ithe of conscious mind and sound mind njagirwo ni ngunengere we no ngwire thikuria na ngoro whether kana ngakinyia yes kandi gakinyia ni urenda kune responsibility riu na family ria wina we niwe murwaru to niwe murwaru ni guthiaga ringi okoro ringi nyamu icio uratuma riu gutitwire post office muno ringi uge da fax kana ringi ni da email ingiurira raini-ini ringi ndagitari uraiga arona andu aigana niguo aririkane ciariki it's better ukomparirwo no printerwo kana onengerwo na email tondu aingi nimaiga nengera na email ngwire twarira ndigitari kana onengera no utume ige request maybe ungi request kinengere no physical kana ndumira the in this email na kwa ndagitari uno mutumire heane rutha kwa ndagitari uge no utume no kaingi facility nyingi ciugaca we twara tondu tutirenda tutuike who dropped the ball tariu ri I've seen a case kamwana konetwo you know ni urgent care in US na kari na scan ya kire kiuga ena wibo test izine kamwana kau ri tondu turagana ni test ikira cancer ri kerirwo na gakirwo karoke kuriu no digitari wa konete urgent care ri augire ni atumira specialist no kamwana kau konekanire aia rita kena stage 4 test ikira cancer. So the reality was the urgent care ya fainirwo mbeca nyingi muno to ni agithitirwo tondu niwe wa drop the ball. The thing is ucokagiria responsibility kuri murwaru ukamwira ni tweka due diligent tukinyete haha no ngugutuma kuri specialist uyu oya document ciaku na thie nacio mucoke kuri u na kaingi niguo mathi andu kana we ndukana twike link yaku na specialist kuguru no anekera ciakwa haha yes ndagithie kwa aka yes utwe kwako by the way ucio ni undu wa bata muno kugweta ati ona riria turathondeka mundu ri nie murimuti wakwa waku na responsibility rau ne jikaga andu tests makaje ati na ndwanjiteire test kamera ati no ndakwirire kuma after a certain number of days ni wira waku kurora yaumire atia ni ti wira wakwa tondu riari ona ndingiririkana sometimes na tina uru ringi ngigioka ere very bad ndimione ne very bad ni ngwita murwaru na ndimwire uka no ni responsibility yake kurora ciauma atia na ni responsibility yake gukua document ciake tondu ona no rwathie ko waka heuge ndaguthie kwaga ya guthie kwa njuguna and it is your choice so it is ona warwaru aitu ni ma take responsibility of their makue mirimo yao no niagioka fibroids ututiagioka no nyamuiria no fibroids twena cio no cioka gwaku ni mwero wega ni ndagitari kinuthi ati cihuraga atimia iru black people koguo hatire bata wa gutengera India ati ugathondekwo fibroids matioi ta ithuĩ ni ithuĩ tuwe muno kumaruga anyway fibroids ri cieaga atimia mataragia ciana first of all cikoragwo cikirike family koguo cũcũ wanyu na tata wanyu na mami wanyu mangikorwo ni magire fibroids ri ni raikire ni ukagia fibroids hereditary okay wakere cithuraga muno mundu kwaga kugia mwana kuma miaka 25 wiretu ugakorwo na fibroids ule niyo yako kagia fibroids angikwata ambiriirie kugia ciana ni akugia fibroids na fibroids ni tuindo tukuraga nyungu ya mwana ta balls ta meatball uria turugaga meatball gweci njiraga andu tukoragwo tukiuga ati we ni urarega kuhuthira nyungu ino reke na ni ndimihe mwana so ni nyungu irehe ciana cia gukua so mutimia wothe okuaga ciana atimia mobeto atiriri kuma miaka 18 kinya menopause abatie o miaka iri
o miaka iri akiagaya mwana nyugo ikare bise ũngĩikara na gũkũ mĩaka 25 ũkinye na gũkũ 30 ũkorwo warĩ wa kũgĩa fibroids na ndũrĩ wagĩa ciana nĩ ũkũgĩa fibroids. Ũngĩgĩa mwana ũikare mĩaka 5 na warĩ wa kũgĩa fibroids nĩ ũkũgĩa fibroids. Ũngĩgĩa ciana ciaku ciothe ũcio no gĩa ciana 5 kana 6 se warĩkia na mĩaka 35 kana 40 ũikare mĩaka ĩngĩ yothe nĩ ũkũgĩa fibroids. So ciendaga atĩ ihingagwo nĩ kũgĩa mwana. So kũrĩ ndikũgwetanĩra no kũrĩ andũ gũkũ Kenya ũtangĩona na fibroids icio tondũ magĩaga mwana every year. Yes. No andũ arĩa twaragia lugha yakwa rĩu ciyũrĩte mũno tondũ mũndũ arĩ kana kamwe kana twĩrĩ kana ndarĩ maregire ni modernity. Yes. Hii watu nasoma somo. So icio nĩcio inyitaga andũ. So how do you know atĩ wĩna fibroids? Ndũngĩmenya. No cinenehire mũno. In fact njendaga andũ karũgano ka mũirĩtu arehirwo gwakwa. She was 22 years. Arĩ na nda igana ũguo atũire ahũragwo nĩ parents atĩ arĩ na nda akauga we ndarĩ na nda. And yet rĩrĩa twarorire twakorire nĩ fibroid mũirĩtu ũcĩmbire nginya iki yaibĩte kinya gatuĩka ta mwana ũrĩ nda. So akĩrehwo gwakwa marakarĩte mũno na mamũhũrĩte mũno ngĩmera no ĩno ti mwana tondũ aranjĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ niĩ ona tũtirĩ tuonana kĩmwĩrĩ na mũndũ na maranjĩra ndĩ na nda. But anyway nĩtwakĩrutire na later on by God's grace nĩ acokire akagĩa ciana thutha ũcio. No aciari nĩ makĩiguire core mũno ti kwenda kwao nĩ kwaga ũmenyo tondũ onake mũirĩtu wa mĩaka 22 arĩ na fibroids ona ni wa mbere ndecirĩtie nĩ nda because ciambagĩrĩria mũtumia mũkũrakũrũ citikoragwo ci so young. So wa mbere hatirĩ kĩoneka ndũngĩmenya rĩrĩa cianeneha mũno kana cirĩ handũ thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana harĩa mwana ikaraga nĩ citũmaga mũndũ aure mũno ona citarĩ nene. So wahota ũkakwĩrwo nĩ mũndũ atĩrĩrĩ ndĩrona period ĩrĩ nyingĩ mũno. So hĩndĩ ĩyo ũkarora nĩkĩ kĩratũma wagĩka ultrasound ũguo twerwo tũgakora nĩ fibroids. Heavy flow. Okay. Ĩgaikara thikũ nyingĩ na ĩgakorwo ĩrĩ heavy. Then ũndũ ũrĩa ũngĩ cingĩneneha mũno mũndũ nĩ ikĩimbaga nĩ ũkũmĩigua na ona ta ithuĩ gynecologist tarĩ ingĩthiĩ ngũroraga mũtumia ũguo nĩ twĩkagia ciara na kũu njĩra ya mũthamaki tũkaigua nyũngũ na ona itarĩ nene hĩndĩ ĩyo nĩngũmwĩra atĩ haha tũraigua ta harĩ fibroid irambĩrĩria twĩke ultrasound to confirm. Kwarara ũngĩhutĩria igũrũ no ũmenye ĩrĩ nene mũno. Okay. Tũtiendaga igakinya hau tondũ cirĩ gũkinya hau nĩ kuga maũndũ merĩ. One nĩ iracenjia nyũngũ kanyũngũ ũrĩa kaigana nĩ iramĩcenjia cikamĩtua kĩndũ kĩngĩ ti ĩrĩa original ũndũ ĩngĩremwo ona nĩ gũkua mwana. Na wa kerĩ nĩ atĩ cingĩritũha mũno nĩ cikaragĩra mĩkiha ĩrĩa ĩrutaga mathugumo kuma kidney ĩgatwara bladder ĩtagwo ureter kuma kidney gũthiĩ thũngĩ. Rĩu ingĩikarĩrwo nĩ thũkagia kidney. So tũtiendaga cikinye handũ hau cikũneneha ũguo mũno. So ko cioneka o tene no tũdio nacio. No tũngĩkora atĩ citirahutia kidney na citirĩ maũndũ maingĩ reka na ti nene mũno tũtititanagĩra nacio. Reke twambe tũgũtindĩke mbere atĩrĩrĩ. Yes. Rĩrĩa mũndũ ahingagwo nĩ Ngai nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Kũhingwo mũndũ nĩ menopause. Kũhingwo nĩ Ngai. Okay. Hĩndĩ ĩyo rĩ mũtumia no agĩe angĩkorwo ndagĩire rĩ no agĩe fibroids? Mũtumia ũtarĩ fibroids atakinyĩte menopause rĩ ndakagĩa fibroids. Okay. Tondũ fibroids irehagwo nĩ hormone ĩtagwo estrogen. So nĩ age ya reproductive age. Okay, productive age. No. Fibroids rĩrĩa twĩ in reproductive age rĩ chance ya fibroid gũtuĩka cancer ĩkoragwo arĩ 2%. Koguo ititũmakagia. Okay. However, arĩ gũkinya menopause na akorwo nĩ akĩra na fibroid kĩnene rĩ arĩ gũkinya menopause rĩ fibroid ibatiĩ gũshrink tondũ na kanyũngũ nĩ gashrinkaga. No harĩ fibroid kĩigana ũna tarĩ kĩngĩkorwo gĩkĩrĩtie 5 cm ũnene wakĩo rĩ
kiu uri guthie nacio gwakinya menopause ri 20% ni ituikaga cancer. So riu twiraga atimia ati ungikona fibroid nene utanakinya menopause ri, I mean ugiuka ukinya menopause ri rutwo tondu cina chance yago riria utari menopause ci 2%. Wakinya ne menopause jampaga to 20%. Undu wa kere mutimia wothe wakinyire menopause na to fibroid tunini tondu no tukone tunini no tukone 2 cm 3 cm tukuria atiriri ni sawa sawa. No ginya ageko ultrasound o mwaka tondu riu estrogen ni ehera na hormones ingi ni ciaingira o mwaka niguo erorwo ati ho ici fibroid ni iraneneha. Already ni akinya menopause. Akinya menopause. Na ni amenya. Atari menopause ri cithiaga na mbere kuneneha. Gutiri ndungicika no geire nda no rio citiga kuneneha nini. But uri gukinya menopause cibatie kurugamira hau kana ku shrink. Cigia go shrink then iratwira ati ni irenda gutuika cancer. So mutimia wothe waingirire menopause na fibroids akahorwo ultrasound every year tuone kana ici fibroid ni iraneneha. Tungikihora miaka 3 tuone ni twathirire ri sawa. No tungihora tuone ati last year kare 2 cm une gathie 4 iyo nyugu ni rutwo because it means ni irakura riria itabati gukura citikuraga after menopause. Chances ya ici fibroids gwatuika cancer. Riu ungiruta nyugu ni waruta ciothe. Nyugu ni wekoragwo na fibroids. Kuaga uimbo cio gia nyugu-ini. Ugiaga nyugu-ini nyama cia nyugu nicio cikoragwo na uimbo cio nicio ituraga meatballs. No fibroids no ikinya handu ciuraga mundu. Gutuike ati mundu uria turathika arakuire tondu wa fibroids. In 2 ways. No itume a bleed muno kinya akigia anemic kinya kwene anemia. Wakere kiria ingikari ni kuhinga njira ya mathugumo kuhingiriria kidneys kuhingiriria ureter aremo ni guthuguma wega na kidney iremo ni kuruta wira cikue kidney. So no orage kidney you can destroy no destroy kidney fibroids. Na kore age makire manene muno they may not kill you but they'll nigo weka kiundu ku organs irige tondu kanyugo gakoragwo kahiana kaigana guko guko kwa ne kunene muno guko ne kunene hari nyugu ya mutumia iri akuaga mwana guko mena kanyugo kaigana gakudiga kanini tagoko gakana nere coka kuimba ogu ate mwana niwe ekuaga nyugu ni amathekania muno nenehaga igakua kilo 4 na uria ekaga ni ati ona ndinenehaga ta balloon inenehaga eibite ikeyuba eibite tigo de cheke haga skin ikaiba othie tagukura igakura yes igakura ne kaneneha. So uria kaigana kare katari mwana ri tiga tungu toria igana iri mwana so nere coka gushrink rege ni coka gushrink gatwiko ogoko kau gakwa ndori gutondu hengano nyingi muno tuigua ngano iria cietagwo cia Thega the Giant. Tia marimu ati mutumia wina fibroid ageo hada fibroid ici no cita mwana akue. True. Tutaririe true. Na rekoto ina bisha tutuka mase tugikiria ri tuko na bisha yo nyugo ya mwana ni weno ni aingira mwana na kou thiini ri kuri oibo oibite. Actually maundu matatu wekaga mwana. One, no oibe haria mikiha-ini igirie itumbe na sperm cionane ihinge mikiha so that kugie infertility ni undu wa fibroid. Wakeri riu uguo ni kuga infertile. Wakeri mwana no haria mwana aikaragira nyungu ri athiaga agethecera handu ha iguru no hakorwo hau hakurite ki fibroid mwana oke ethecerere ho no tondu ki fibroid ni kindu gia gukura thutha na gitire thakame ya kuigana ri mwana akura ri atuike ta seeds iria ciaikirio kundu gutari tiri mwega then agakua.
Oga kigiuka githece igatiuma haria fallopian tube. Kama fallopian tube ikuruka igoka ikethesherera ihaha iguru wa nyungu. Hangiko hau hakurite fibroid. Hau goka gwitumira. Hau yoka gwitumira. Ne gwithesherera but yageria guikia merita ya placenta ri hatire thakame ya kuigana. Tona werari one fibroids. Tondu ni araigeria kuigiria fibroid. Okay. Riu ucio mwana agakua. Iyo no kwere miscarriage. Iyo ni miscarriage. Fibroid ni gwire ha miscarriage. 2 kure fibroid ciokaga thiine wa nyungu ya mwana so that mwana arakurira hahari. In fact danono uguo kana gagaitwo pio ngingo ndo gakurite uguo gachegemete uguo nakio ke fibroid kire haha arageria gukura gukarema ke fibroid gagaita na the other thing about fibroid rire ore nada rire ikuraga chikuraga muno. They are aggressive. They are very aggressive. So gegothie gitindikete mwana kinya mwana agakua. So yes, ni possible kuraga. Ni possible goita another miscarriage. Another miscarriage kana another stillbirth. Yes. Chikuraga muno riria mundu enada because thakame mundu ari pregnant ri thakame 25% ya thakame yothe ya mundu ikagio nyungu ya mwana. Ina wira wa kuruta. Ina wira wa kuruta. So o uria mwana ekubatie gukuria mwana ri gakuria fibroid. Ko mwana agikura fibroid na no irakura. Yes. In fact andu mena fibroid mari nada cituraga muno. Fibroid tuturaga normally. No hende yo cituraga muno tondu kirakura gika expand gothi yakio na ihenya muno. So hende yo ne ituraga undu in fact to have ko admit andu mena fibroid thibitari kunyihia ruo ru. Na no yeah. Tatwira terere tondu ngucianga njega tukiheo award ici heanagwo bururi otika kiheo ta iheagwo andu maria githeri ni kuga mutumia wothe riu ati riu uria bururi uhana riu mutumia takagiage datari kiundutho gwikora ame itugo aingi makora makauga he ni gwikora ni kahinda ndiragire kai nitakuonania ni abatie agithagatha guria tugaka arorwo mirimu ya kurana kimwire mirimu yothe kana cancer ni abatie kurwo karakiri na fibroid. Yes. Ekwa ultrasound kana egwikwo kitata mere niguo hari aiko kwina wihariirie weekend niguo kugea mwanari ambe agiuke gwaku. Abatie kurorwo ki mutumia wothe urenda kugea mwana first of all mwire wothe actually basically tondu mwana akuagwo njiraga atimia ni container ya mwana riria makuite mwana oti important kiria kiri bata ni mwana. So arorwo content container content is the important. So arorwo kuma head to toe basically no muno akirorwo ati ndari na mirimo ya igi affect mwana kure mirimo igi mioru bio igi affect mwana in a way ati ni akurwara no mwe wayo etagwo rubella. Ni virus etagwo rubella etagwo German measles. So andu aingi ne tugiaga ni makoragwo manyitetwo ni German measles na makagea immunity makagea antibodies. No ungikorwo utari wanyitwo ni German measles okuenda mwana ni athukagio chances ni very high ati mwana ucio ni athukagio muno ni rubella. Agathukio ngoro agathukio maitho agathukio anything everything. So mutimia wothe urenda kunyita ndari ni ambe cheki kana ari na rubella. In fact ona mari kunyita nda ni tuchekaga kana mari na rubella. Oru ni ate ona tungigukorwo nayo gutiri undu tugwika tiga no gukwira atiriri we wina chance ya mwana waku guthukio ni rubella. No gutiri undu riu ndungi ndithondekagwo tondu ni virus gutiri treatment. Nethukagia iguthukagia mwana ageka ate ithukagia mwana congenital malformation. Mirimu ya ngoro, murimu wa ngoro, murimu wa ini, murimu wa maguru, murimu wa maitho guthukia you know. No professionally na ndiukane kiuria kiega kuria ri tuikiria mwana ucio no arufo how do you shokia uni ndare mwene gushokia depends on the parents. Katuikiria tuikirie wakoria Jega ask daktari what is solitary inguinal fibroid.
solitary inguinal fibroid naenda kumenya niki ucio ngina kiakauga good morning nyokugete mundu no anitenda ona ena fibroid akodia what are the procedures? Can the fibroids be removed, or how should one be treated when you are pregnant and you have fibroids? Please advise. Ucio ngana kiakodia odowegi I have fibroids. I'm 24 years old. I have fibroids and I'm very scared about it. But thank you for saying that they cannot kill someone. From this point, my friends, including my family, are telling me that I need to get a baby for these fibroids to malizika. What should I do? This is your idea. Toko to soke. Todru no amenya kuria miciini na kwa ndeto cia Ndega the Giant ndicio ikoragwo inyingi. Tuikirie soke kaida atari kunene. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Maito Mami, we wa mwanya muno muturire-ini wakwa. We Ngai yamurire utuike njira yakwa ya guka thi. Ingikwiganania na ki maitu? No njugire gutire. Wega waku ri, ingiuriha na ki maitu? Ona ingienda ndingihota. Ngutura ngutiite na ngwendete muno maitu. Kungu maitu witu. Dial *811*708# to get Kungu maitu. Weharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ĩkorwo ĩkũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inoro TV. Ruhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthire wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩce maigua ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o, hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene, o wakana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3, tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Kora rĩu mũndũ ena cukari rĩ, cukari ũyũ ũkaga ũgathũkia nerve, ũkambia kũgĩa na dry skin, ironda ikambĩrĩria. Gũcagũra gwaku gũtingĩhanana na kwa mami, nĩ ma best. No maũndũ ma bata tũcagũraga ũndũ ũmwe. Niĩ Ngai nĩ andathimire na mwanake mũũgĩ mũno. Ndirakũria ria mũico.
ni ukuoya mbeca tugutumire biacara ciakwa ciothe icokete thĩ nĩ ũndũ waku kwa gũcaina maratathi ma divorce. Kalo jikimura no ikarania na hivyo. Kimuri gĩikĩria mwana ũngĩ tũtigagwo tũtarĩ tũraikĩria o tũgĩthiĩ na mbere ndagĩtarĩ nĩtũgwĩta twarĩrie ũhoro wa ndawa ĩragũrwo nĩ andũ ũcio ndakorwo ngĩkwĩra ũhoro wao magĩthiĩ na Naivasha atĩ tondũ mũndũ nĩagĩa kahinda gake ka mweri ũkaigua mũirĩtu nĩauga njukithia haha akaingĩra handũ akagũra ndawa ikanina kahinda kau ka mweri nĩ ũrĩtwĩra nĩ ĩrĩkũ na mathara mayo ũrĩa ĩkaga nĩ ndona mũndũ haha ũroria hi doc, what are the do we have medication to shrink fibroids? Na he ũngĩ ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo he ũngĩ ũretwo Jerry nake akoria can they regrow if removed? Kana fibroids no regrow. Na he ũrĩa ngũkwĩrĩte ũroria ũrauga nĩ 24 years old arerwo na fibroids wa mbere nĩ amba gũkena nĩ kũmenya atĩ citingĩmũraga no arerwo nĩ arata ake including her family atĩ agĩe mwana nĩguo fibroids icithire. Angĩkorwo ena fibroids na no ahote kũgĩa mwana nĩ ũndũ mwega nĩ agĩe mwana tondũ mũndũ arĩ kũgĩa mwana ũrĩa fibroids ciĩkaga cikũraga mũno ndegĩkũra arabu mwana aciarwo rĩ uterus nyũngũ ya mwana ĩkĩnyiha nacio cikanyiha. So in fact kũrĩ gĩkundi gĩa atumia twambagĩrĩria na fibroids tũngĩkorwo mena fibroids citaikaire harĩa ĩngĩthũkia mwana thĩinĩ wa nyũngũ rĩ tumeraga thiĩ ũgerie kũgĩa mwana na kũrĩ aingĩ magĩaga ciana makagĩa ũmwe makagĩa erĩ makagĩa atatũ na makĩrĩkia wa gatatũ wa kana rĩo na tũtikanindi kũruta fibroid icio nĩ cianyihire tondũ arĩ gũkua nda ĩkaneneha arabu nyũngũ ĩkashirinki tũkanyiha ũndũ tũtagacoka kũmũrehera thĩna. So yes, mũndũ wothe ũrĩ na fibroids no ahote kũgĩa ciana rĩ it's the only way to ya kũnyihia fibroids. Ate ndagĩtarĩ sorry njũĩ masi yuka njegania nĩ ahetũhe mbica icio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ kũrĩ ĩgĩaga rũthingo rwa na thĩinĩ rwa uterus ndũgaikara ta harĩa mwana abatiĩ gũikara ĩyo no egirie anyite nda nĩyo kaingĩ na kaingĩ nĩ tugaga reke tũrute tondũ wanyita nda nayo rĩ uterus ĩgwĩciria ĩna ciana ĩtindage ĩkĩgeria kũruta na nĩ kũruta mwana atĩ harĩ ĩngĩ nayo ka haha rũthingo-inĩ gatagatĩ rũthingo rĩu icio cia rũthingo rwa gatagatĩ ciĩtagwo intramural icio itirĩ mathĩna maingĩ no ĩnyitĩrĩirwo nĩ mwana mwana angĩrũgama ho agerie gũkũra ho rĩ hau no ho mũgiragia gĩa thakame ya kũigana na kamiskari but ingĩkorwo ti handũ mwana enyitĩrĩra ho ĩyo nĩ ikũraga na mwana na mwana agaciarwo na cigacoka cigashirinki. Hai mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ waruta nyũngũ yothe ito no ũrore yes wone ũgugire na graduate gũtuĩka cancer ĩndo twĩra ũguo gwakinya menopause gwakinya menopause yes ũngĩruta mũtumia nyũngũ rĩ yes no akenere gĩko gĩa kĩhiko yes nyũngũ they are not related nyũngũ ndĩrĩ wĩra ũngĩtiga gũkua mwana ũcio nĩguo wĩra wa nyũngũ na no ekaga nĩ kũria kĩũria kĩu tondũ arĩrĩ he ũrauga atĩrĩrĩ good morning Kĩmũrĩ huyo akauga niulizie mimi nilitolewa fibroid nafaa kukaa for how long ndio nipate mtoto kindly akauga soma yangu ucio ũngĩ nake uroria uhoro wa if fibroids were removed can someone conceive for pregnancy no ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ akorirwo ena fibroids I had fibroids, they were big and the doctor advised that turute nyũngũ ya mwana na tukiruta nyũngũ ya mwana. Now I'm okay, everything is all right. But njĩra yake ya mũthamaki ĩkĩnyiha ĩgĩkundera
Ati njira yake ya muthamaki gikundera, we are struggling to okorwo magika giko gya kehiko na muthuriwe tondu njira yake ya muthamaki ni akundendire. Uria ingiciria ndikiwe ni wa miaka igana no uria ingiciria hihi ni akinyite menopause koguo njira ya muthamaki no yakunderaga anyway. So the advice ingimera ri ni mahuthire lubricant mone kana muthamaki ni akuhota kuingira, mahuthire kindu gitagwo KY mone kana muthamaki ni akuhota kuingira. No kuruta nyungu gutigiragia muthamaki ari mone kuria guthiaga nyungu na njira ya muthamaki turengagira hare rugongo nyungu ya njira ya muthamaki twarenga hau rugongo tukeheria uterus. So njira ya muthamaki ri ho ndikugiria kihiko gikike. Ha waruta ri ni ra graduate ta iroka gutuka cancer. Kuruta ne kuiganu kana ni ko treat cancer na mo treat cancer. Yes. Ito ringi no corona ra gukire cervical. Ni kuri ndaga kenadara giko gya kihiko. Ne Kenya bejugi atiriri turi kuruta nyungu no nginya muthamaki ndakaingire na kuu mieri 3. Kireti gitiro kirehe thina. Mieri 3. Tondu turutaga nyungu tugatuma haria iguru. Nyungu ndwe ni ihutanitie na njira ya muthamaki. Riu turengaga njira ya muthamaki hare tutumirengaga tuheragia nyungu tutimekuheagia. Tuheragia nyungu tugatuma haria iguru. Haria ikunyitanite na njira ya muthamaki. So ikunyitanite na nyungu njira ya muthamaki. So in fact no nginya muikare mieri 3 muthamaki atari aingira na kuu tondu kiu ni kironda na ngingira na kuu na wazi ni akuingira na akorane na kuria mara maikaraga na kuu thiini. So mieri 3 turi kuruta nyungu. Kana ni tungiruta fibroids ri tungiruta nyungu hindi ciothe ni thiaga laboratory ikarorwo ichi fibroids ni normal. In fact eroragwo guothe kuma mikiha ya mwana fallopian everywhere kuringana na niki kiratuma turute. Kaingi angikorwo no fibroids iratuma tutiruta ovary no tungigiciria ciina cancer ri no turute ovary. But ithia kuria ikarorwo completely tukerwo ici fibroids ni normal itiuma na cancer kana ici fibroids ni gwicenjagia towards cancer. In that case tukamunegera mundu witagwo oncologist adire na cancer icio kotondo ne irogaga aiko hina irakinyete ovarian kana fibroids ni ira graduate igatuika cancer. Kwina possibility ni iraumite. Yes. Possibility ati ni irathiete everywhere else. Riu ningi mundu ututaniria nake kwa kinothia oka kwa kahe riu ningi no amunengera oncologist. Riu ndamunengera agituika ni cancer riu ndimunengaga oncologist. Yes, adil na riu na cells kuria ingiko irathiete mwiri ici cio cia cancer kuria ingiko iratambite. Gutumira dawa bukorwo ino ngwire kuma miaka 25 ri fibroids ni irehagwo tondu ni uronana giko gya kihiko kana kimwiri no nduraciara. Kuonana kimwiri has nothing to do with it. Ciukaga tondu nduraciara oguo tu. Ona thingi maria aria nanti ni mari fibroids fiu wanathondeka tondu matikio ona mationana kimwiri. So yukaga tondu mundu ndaraciara kana ni arona na kimwiri kana ndarona na kimwiri. Kogo nyungu ni esensaga dire na ciana dire no ndore kurathi na dire ciana kajia we keep busy. Daitari ka no kienda kuga hau ri especially hau ri ni ndagitari kindu kingi kiracangira fibroids ici ri ni tuwe overexposure ya estrogen ni tumaga. So he dawa ici urona andu maragira thoko tutuire twaragia horo wacio hau gaka tu ni tutoyo na niki mundu ucio uranywa gatawa kauga gathoga no koke na estrogen nyingi take. So mutumia ucio ri ugwati-ini wa kugia fibroids ici tondu mwiri wake arawingiria estrogen nyingi. Na the other thing ona kwaga exercise na overweight increasaga tumekawa tumetana ku South Africa. Junk food ri citao junk food tiga ni ona fast food ni kugemia irio cite junk food. Junk food ni kuga most strictly ni nutritional value no kuhona tu no ri kana cita kuria sukari ni actually ri what happens ni atiriri angikorwo ni urari irio cio ri umenye hormones cia tumia na cito ri ciumaga he kindu gitao cholesterol
na so agĩkorwo mũndũ ararĩa junk food rĩ nĩguo igie cama nĩ ciongereirwo maguta maingĩ cumbĩ mũingĩ na cukari mũingĩ cukari na maguta rĩ ciothe mwĩrĩ ũrĩa cioyo citue cholesterol no rĩ akorwo in excess mwĩrĩ rĩ nĩwo kwanjia gũtũma wone mũtumia agĩa na hormonal imbalance akorwo na estrogen cingĩhe rĩu nĩho hihi arenja kũgĩa na thĩna wa kĩ na nĩho aragĩa na overweight so kĩrĩa ingĩmera rĩ na rĩtenega wega rĩ is ono kĩonaga ndagĩtarĩ be responsible uka exercise uka manage weight na korwo nĩ ũkũhũthĩra family planning tondũ conventional family planning itionekanĩtie kuongerera yona nĩ ũkĩũria kĩrĩa kĩrorio hania atĩrĩrĩ family planning nĩ irehaga fibroids kenyingire hau pill the family planning pill the so called combined pill nĩ estrogen combinaga estrogen na progesterone mũndũ wothe wĩna fibroids ndakanyue pill no hũthĩre ici cingĩ ciothe no hũthĩre progesterone only no ndakanyue pill tondũ wa estrogen so two things pill and the other thing red meat tutihigaga red meat completely tondũ red meat nĩ source ya vitamin B12 no akarĩa red meat once a week gaciko kamwe nĩguo he vitamin B12 otherwise estrogen na rĩu tũtawa tũĩ na estrogen area na morning after pill that is estrogen igũtũma ci tondugire estrogen nĩyo ĩtũmaga yes and in fact nĩkĩo mũtumia akinya menopause tondũ estrogen nĩ yathira nĩkĩo ndangĩambĩrĩria fibroids hau na itingĩkũrakũra ingĩkũrakũra ciĩna mathĩna macio kwĩna thĩna ũngĩ no ciregulate na diet tikoguo rĩu ũhoro wa nyama rĩ is there anything else at no not that I know of nyama red meat na estrogen those are the main ones na to hormone to get to the please no sorry no rĩ ndagĩtarĩ mũtumia nĩ agĩa mwana ekorwo tu ndatumĩra ndawa cia kũhaga ũcio nĩ ũndũ wa gwĩkenia tondũ no ũkore mũndũ njenge ekĩtwo gĩkwĩro haha no ndarĩ na mũndũ ndarĩ na wa mũnyanya no nĩ ekĩte nĩ ũndũ wa mũthenya mũru mũtumia maita maingĩ angĩthiĩ agĩa mwana rĩ tiho ambagĩrĩria family planning ngũrehere kĩtuge atĩrĩrĩ nĩoka kwa kahe nĩ aciara kana agĩcoka kiriniki ũndũ kũmwĩra wĩhũge ndũkohe wĩna mwana ũrongiria haha wacoka uga ndagatũmĩre kĩ pill yangĩkorwo ndoĩ na ugire atĩrĩrĩ wakorwo ndĩraririkana wega atĩ itimenyekaga no agĩkagĩa mwana na gũciara rĩ nĩ ciũĩkaine irĩ kuo nĩ ciũĩkaine twaneka ultrasound hĩndĩ ĩno kana arĩ pregnant na tũkĩona cirĩ kuo so angwo arĩ nacio rĩ tũtikũmũhe pill tũkũmũhe other methods ta koiro would be best mũtumia tũgĩkĩrĩte ta iria ciĩkĩragwo gũkũ icio ciĩtagwo progesterone only icio citirĩ mathĩna maingĩ mũno estrogen nĩyo ya kũmeria itaruta emergency pill icio na the pill the 21 day pill the normal pill icio no re irathi na patch kanona iritu kanona atumia agekora nĩ akĩnyua mĩhehu ugakora rĩngĩ nĩ atumĩra hii pill maita merĩ harĩ mweri no gwa arahuhĩrĩria fibroid ciake angoni wa fibroids icindano ici atĩ irahehia atumia nĩ ciguĩte magatuĩka kũrakara na kũng'ũrĩka na kũhũra andũ ĩyo ingĩciria hihi nĩ ĩrĩa ĩtagwo depo nĩyo nĩ very powerful nĩ komagĩrĩria ovaries mauigui nĩ komagĩrĩria ovaries na koguo ovaries na tuma na ciũria ingĩ hau ingĩenda gũcokia hena ciũria actually tũtigĩtie ndeka nyinyi mũno that I wanted to answer ovary rĩ reke njuge ta ngui nĩ wonaga ngui gĩteng'erania when on heat ona mũtumia noguo ahiana arĩ rĩrĩa akoragwo arĩ on heat nĩ ovulation rĩu kĩrĩa ici pills na especially depo ĩkaga rĩ nĩ gũkomia ovary nĩ kũhoreria gũcitwara tropu ikang'orota especially ndagĩkorwo akĩenda kuonana kĩmwĩrĩ ndarĩ na any feelings no
so no mere mehogeo no akire ni akwenda ageberia hari hihi no akiende no mwire guo mwenyewe ri ndiramutwara direction hiyo. Okay. Na katu kwenda mwana ate negiragia kuhanda narua. Tondu ni akomirie matumbi muno magigokira niguo mambirie kuruta itumbi ri then it takes time. In fact andu a depo no maikare ta miaka 5 kana 10 ona matari mona period. Ona ngihoerwo. Tigitende kakenda ndenda turie cio sokie ciuria ciana rua. Hi Mike, I'm 51, I have fibroids but I bleed once. I bleed once. Hauri oginake okuretie kana cingerutwo no cicoke na uyu ngiroria jairo ni guikara kahinda kaigana kuma ciarutwo niguo ngenda. Uria urigire kana ciarutwo ni icokaga ri fibroids ikuraga ta matunda, so twaruta ino ri ni hagakura kangi wagetha igoka ingi. So in fact ona the taribu ngiko ultrasound wiragwa atiri wine mo ya centimeter 2 wine mo ya centimeter 5 wine mo ya centimeter 3 you know cikoragwo na tungi tutaroneka. So mundu wothe uri ugiko ni akagia fibroid ari mutaratara uri ugukura. So hari imwe ciakurire mbere ni nene, hari tungi turi gitagati-ini, hari tungi tukambiriria. So ona twaruta no twaruta ri hari tungi, so iyo twaruta tiwe gukura ningi cietereire. Yes. Okay, uyu nake uroria jairo ni wikara kahinda kaigana atia kuma ciarutwo niguo njohenda ni undu wa gutema kuria tutemaga uterus tukiruta fibroid tondu twikaga tutemaga tugakurura tari kuruta ngwaci tari kwenja ngwaci ria ri kamunyo kamunyo. So because of that nitumeraga kono agoko no ahote gwetera mwaka umwe niguo maronda macio mahona hone. Na mundu wothe wanarutwo fibroids agaciara na cesarean section ndagaciara nomo tondu uterus ndiri rutha rwa gwika contractions tondu ni gutaruka ironda icio ya temeto. Uyu nake arauga I'm 51 years old, I have fibroids but I bleed once. Ni once ndio kana kuga sporting. The question nake tungimuria ri no 51 age tureuria ni akinyite menopause. So there to answer that question is near the onedegitari asekwo cervical cancer to no itumia bleed once asekwo kana ni fibroids ino na acoke angikoo ni agikinyite menopause na ni ara bleed na fibroids ici na ni aja mathina irutwo. Aya dagitari he ciuria ndenda kunyitithania haha tanakinya hau uyu aroria hai njenga kindly tulizie overcare uses ihuthagirwo atia na bata wacio niki overcare that's a different ni atwara ni ya kugeria gwetha ciana. It's a totally different topic. Okay, ni mundu urenda gukorwo agetha ciana ni arumanire na dagitari wake ucio uramuhe overcare ni akwirwo beta. Okay, dagitari Kinuthia ici ndenda kunyitithania cieri uyu arauga please njuriria muthuri wakwa tukiona na kimwiri sperms yake ciumaga ina thakame, what could be the problem? Uhoro arauga ni uramugia muno uyu ungi nake akauga ena miaka 40 na ahuraga utheci imwe acokia ikiri ikumbi macembe ikumbi. Number 1 twajie na uyu wina thakame sperms ine itago hematospermia ni condition yukaga tondu hena kaundu karagia prostate na kaingi kiria mundu yakwenda kunidi ni kunidi one ndigitari. One ni kunidi gucekwo nyamu itagwo PSA tondu ni hari less than 10% chance no ikona prostate cancer na PSA cekwo ne kunidi gwecekwo mathugumo ndakai gukwo hihi na infection ira cause thina uyu na mundu uyu ino ege persist ni agirwo ni gutumwo kuri urologist ni mathia rimwe na mageka MRI kana ringi mageci mangiona anything abnormal ni agwikwo kindu gitagwo cystoscopy ndakai gukorwo na thina urathie na mbere. So ndagirwo ni gukira ndagirwo thakame kiuma mwiri handu hothe etagirirwo ri tiga gukiririria tiga gutemwo kahinda ka mweri karia uwiniko tiga gukiririria tengera thibitari na especially thakame we raumira hau ndakae gukorwo ni kaundu kare thugunda na guthie gugaceka
tene koguo ni athione ndagĩtarĩ eno angĩkĩũria kĩu kĩngĩ kiuma kĩa ena miaka 40 na kiona kĩmwĩrĩ kwa kauga ahũra theci ĩmwe nĩ ũguo. I think thĩna wa nĩguo twĩta erectile dysfunction kana thĩna wa mandacũrĩ tore njamba ya wĩra yo itagarĩ nĩ tũgĩrwo nĩ kwĩra andũ aitũ na especially gĩkũyũ-inĩ thĩna ũcio nĩ wongererekete mũno thĩna ũyũ nĩ ũnenehete to a point harĩa tũkinyĩte rĩu is becoming of ndingiuga national reke njuge of Mount Kenya concern tondũ ũngĩrora okorwo he kĩndũ kĩthiĩte na thĩ nĩ ũciari na tũra contribute tũire tugaga haha thĩna nĩ atumia atĩ mataragĩa ciana maranyua family mara but ũngĩthiĩ ground rĩ tondũ twakĩrio tũthikagĩrĩrie ground ĩyo rĩ arũme kaingĩ nĩ mararemwo to mũtumia ndangĩkĩgĩa ndewo iki so kĩrĩa ingĩmera nĩ atĩ mwana wanjia kũigua one of the things twĩraga andũ na tuongerere haha the telltale signs iria cia kuona hena thĩna mũndũrũme wothe ũraremwo nĩ kwandĩka mawatho teng'era thibitarĩ thĩna ũcio wahota gũkorwo rĩngĩ mũndũ ũyũ ena thĩna wa ngoro ena thĩna wa cukari ena thĩna wa meciria na ũngĩrora he ũndũ Ngai atũmbire nyamũ twĩtaga hypothalamus pituitary adrenal na hypothalamus pituitary gonadal pathways yo axis yo ngĩmĩrora rĩ itwaranaga ũguo such that subject mũndũ harĩ stress nĩ wamũgia ũhoro wa kuonana kĩmwĩrĩ ũngĩgĩa na thĩna wa kuonana kĩmwĩrĩ nĩ wagia mwĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ so nĩ eke ũguo athiĩ thibitarĩ eko a very good medical check up na haha ingiuga tiga gũtũma mũthuri woiki we mũtumia rĩ take responsibility mũke nake tondũ arũme tũhianaga DA na headlight ũngĩkona mũndũrũme na thĩna uga ndiũĩ gũtirĩ memory one ona angĩ makwĩraga ndũkĩnjugĩre na mũtumia hakĩra mũtumia ndũkĩnjugĩre the reason is ona ndanona rĩndĩ ĩngĩ mũthuri okĩte tondũ ena thĩna wa mandacũ okĩte na thĩna mwena mũtumia akaiga niĩ ndionage na thĩna no ndagĩtarĩ tonjũ njakaenda tũinũke rĩ mũndũ wa mĩaka ĩyo wa gweta 40 rĩ arenda thabarĩ nyingĩ cia gũthiĩ nĩagĩrĩirwo tondũ rĩrĩ number 1 tũmbĩtwo maũndũ merĩ harĩ mũtumia akinyia menopause rĩ nĩ tũtige ũhoro wa kuona kĩmwe no gũciara Ngai nĩ amwĩka atĩa no mũndũrũme rĩ ombĩtwo na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ sensitive harĩ mũndũrũme ta hinya wa kuonana kĩmwĩrĩ so kuonana kĩmwĩrĩ rĩ it's a state of mind nĩ ta gũtonga nĩ kũrĩa andũ makoragwo na mbeca no athĩni ngoro kuonana kĩmwĩrĩ kũhiana gũtonga ngoro because agawathiĩ rita rĩmwe na mũtumia nĩ mũkenu nake nĩ mũkenu rĩ well and good. Asante ndagĩtarĩ asante ũyũ ũraruta thakame akĩejaculate one ndagĩtarĩ iyo nĩ thĩna mũnene nĩ atiga kũmamĩrĩria nĩ ateng'ere. Asante. Yes. We're here Nairobi Hospital. Ndio hali Nairobi Hospital Doctors Plaza. Second floor room 211. Hene dimo ne 0721 938 Nĩcio chito cia wabici 0721 938 na no nginya ngeithie mami na umagara ngeithie mami ndimwe ni mutimia gatha. Asante ndo nakimugweta. Etagwo Ruthu Nyaguthi wa Ravani. Okay. Wa Ravani. Very ndagĩtarĩ. Ndio gatuikare thĩ nake njire Ravani. Turikie ndagĩtarĩ. Njokie ngatho rĩngĩ na especially kaũndũ kamwe twitanariganĩrwo na nĩ twarĩrĩirie ũhoro wa family planning ndagĩtarĩ nĩ wega kwĩra andũ aitũ ndũkanahe mũndũ either nĩ pharmacy kana nĩ thibitarĩ ndawa cia kũbanga ũciari for any reason ũtacekete kana ena nda. Okay. It's actually nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩgĩcekwo na mũndũ akananyua nake atuĩke responsible. Ithuĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter Inan Medical Center harĩa Rwaka na mũndũ ũngĩ twenda nĩ tũkoragwo Facebook St Peter Inan Medical Center Rwaka to follow suit number itũ nĩ 0722 150 620. Asante Jabaira. Tuma na ndagĩtarĩ Jane Wakahe pole ni kanwa gũkũra mũndũ ũrakũra thiaga ũguo Dr. Jane Wakahe kwa kana hospital ndagĩtarĩ kĩnogĩa njega kuma St Peters na tunawe hwainĩ yes kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ rũciũ twakona kama wakĩrige nĩ tũkanjĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ũgũrani. Thank you. Luka 6:27 Luka 6:27 no ngũmwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ arĩa mũthikĩrĩirie
endagai ithu cianyu na mwikage wega aria mamuthoi. Santi nĩ ngatho nyingĩ mũno he mũtumia ũrakwendete mũno nĩ ararũkire etagwo Tabitha wa Ngeci karuga wa kuma kũndũ gwĩtagwo Rũiri kũrĩa Muiga sub county kũndũ kwanyu na in fact aratũire anjĩra ngũtware nĩ mother-in-law wa rĩrĩ former AP commandant mũthuri wetagwo Mũrĩithi Idwe Mũrĩithi nĩ mother-in-law wake so mothe hwainĩ tũgĩkorwo kũrĩa kwa Mr Mũrĩithi nĩguo tũkĩharĩrie ũhoro ũcio so kũrĩ Beatrice Mũrĩithi asanti sana mam nĩ tũgũkorwo twĩ hau na mũndũ ũgwĩtwo Devi na sisters cianyu inyuothe tũgũkorwo kũrĩa Utawala mothe hwainĩ kuma kĩndũ thaa 11 ũguo nĩguo tũkĩmũhurũkie nĩ Friday ĩrĩa ĩngĩ nĩ ngagĩthiĩ kũndũ gwĩtwo Muiga Santi tũkũrĩkĩria hau twacokia ngatho mũno he mũthuri wetagwo Afande Mũrage nake wa AP mũthuri mũrata wakwa mũno ngatho nyingĩ mũno wa Vande nĩ gũkorwo ikaranĩtie na ithuĩ na mũgeithĩke mũno tũgũkinyĩria hau mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Studio A nĩkuo uge waku gũkorwo ũkĩhanĩka nĩ njũĩ nĩmegũkorwo makĩrora marĩa matũrigicĩirie na matũra maitũ na nĩ njũĩ no magũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ megiĩ budget na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩbarabaria atĩa twĩta andũ kĩũmbe tindei thayũ.